Ndĩramũgeithia mũno athikĩrĩria na eroreri aitũ. Ũyũ nĩ Rosemary Njeri wa Kĩrĩka, ũrĩa mũĩ na ngwĩciria nĩ mũkĩũĩ tondũ wa kwenda kwa Mwathani. Nĩ niĩ Deputy Governor wa Kiambu. No haha ndiũkĩte nĩgetha njarie ũhoro wa Kiambu, tondũ ũhoro wa Kiambu ũkoragwo kuo social media-inĩ na ma-TV-inĩ na ma-radio-inĩ. Ũhoro ũcio wothe nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo naguo. Ndĩ haha tondũ nĩ niĩ mwanjĩrĩria na mũikaria wa indo cia Rose Kĩrĩka Foundation. Rose Kĩrĩka Foundation yambĩrĩirie mwaka wa 2023, koguo tũkĩaria ũmũthĩ nĩndĩramenya Rose Kĩrĩka Foundation ĩna mwaka ũmwe na nuthu, na ndĩ haha nĩgetha hote kũmwĩra maũndũ marĩa Rose Kĩrĩka Foundation ĩhotete gwĩka, o ũndũ ũmwe ngĩcokagĩria andũ arĩa matũnyitire guoko ngatho, tondũ nĩ twarĩ na launch mwaka ũcio wa 2023, tũgĩcoka nĩ tũrarĩ na first anniversary celebration, na nĩ kũrĩ andũ arĩa maratwaranire na ithuĩ na andũ makoretwo magĩtwarana na ithuĩ nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ marĩa twĩkaga. So Rose Kĩrĩka Foundation ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra wa kũhotithia andũ nĩgetha mahote kũ afford mũtũrĩre, kana maikare mũtũrĩre ũtarĩ na mathĩna maingĩ. Ndeciririe ũhoro wa kwandĩkithia Rose Kĩrĩka Foundation nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ mũno moigaga ũrĩa mũtũrĩre wĩna goro, na ũrĩa andũ aitũ aingĩ matarĩ na mawĩra ma kwandĩkwo, especially andũ aya anyinyi, gũgĩtuĩka 60%, 60% atĩ ti andĩke mawĩra. Rĩu ngĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ingĩũkĩra ha? Tondũ andũ mareciria tondũ wa position yakwa ya Deputy Governor no hote kũmandĩkithĩria ciana ciao ciothe mawĩra. Na ngĩambĩrĩria kuona andũ makĩndehere maratathi maingĩ o mũthenya. Rĩu no nginya ingĩeciririe mũno harĩa ingĩũkĩra nĩgetha hote kũnyitanĩra na andũ aitũ mathĩna-inĩ marĩa menamo na kũrĩa gĩcagi-inĩ. Koguo ona ndambĩrĩria Rose Kĩrĩka Foundation ngĩcoka ngĩciria kaũndũ kangĩ. Ngĩciria atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya maroiga matirĩ na mawĩra rĩ, mangĩteithĩka na njĩra ĩngĩ ĩrĩkũ? Ngĩciria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo talent. Ngĩona ũrĩa tũthomaga Bible-inĩ na nginya ũrĩa tũkĩũĩ, o mũndũ wothe harĩa arĩ nĩ akoragwo na hinya wake wa na thĩiniĩ kana kĩheo fulani. Mũndũ he kaũndũ ahotaga gwĩka wega ategũthumbũka tondũ nĩ kĩheo gĩ thĩiniĩ wake. Ngĩciria tũngĩ tap iheo icio ciĩ thĩiniĩ wa andũ, tũcoke tũmahotithie macithondeke na macikũrie, macitue biacara nĩgetha mahote kũ afford mũtũrĩre. Ngĩona kau nĩ gacĩra kega. So kĩndũ kĩrĩa gĩokire meciria-inĩ makwa nĩ kĩndũ gĩtagwo talent. Ngĩambia gwĩciria ũhoro wa talent development, talent nurturing, maũndũ ma talent, ũhoro wa kĩheo kĩa mũndũ kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wake. Koguo ndathire ahead ngĩ patent kana ngĩ register rĩtwa rĩtagwo Be Talanta, tondũ ndonire rĩu ona ndaga kũrĩ patent na andũ othe maraina ũhoro wa talent, ndirĩoneka harĩa ndĩrokĩra. Niĩ ngĩandĩkithia rĩtwa rĩrĩ, koguo ngĩthiĩ ũrĩethe nĩ ũgũkora Be Talanta nĩ rĩtwa rĩigĩtwo nĩ tondũ wa Rosemary Njeri wa Kĩrĩka na rĩpatentagwo mĩaka 10. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩrĩtũmĩra, na to Kenya ĩ wika, nĩ nginya thĩ yothe, it is global, nĩ rĩtwa rĩandĩkithie tondũ ndeciragia ũhoro wa iheo iria andũ menacio na ũrĩa mangĩcitua biacara. Koguo ũndũ wa mbere ũrĩa ndekire nĩ ndetire ayuthi ta 80 tũkĩmeta handũ hamwe, ngĩmethera arutani nĩgetha merute kĩndũ twĩtaga life skills, nĩgetha mathomithio ũhoro wa mũtũrĩre. Mũndũ agĩrĩirwo gũikara mũtũrĩre ũhana atĩ, maũndũ marĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre mahotithagia mũndũ gũikara wega atekũhĩngĩcana na andũ arĩa angĩ na atekũgio mũno nĩ mũtũrĩre. Tũkĩmathomithia maũndũ macio, tũkĩmathomithia wiki ng'ima tũmarehete handũ hamwe. No rĩrĩa ndathire nĩgetha tũhinge session ĩyo, ngĩthukia ngĩona andũ aya tondũ ndigũtwaranĩte nao niĩ mwenyewe, he handũ itanamakinyĩra, ngĩona ndinamakinyĩra harĩa ingĩenda harĩa ngoro-inĩ. Ngĩmera tondũ nĩ twarĩkia training, rĩu mũndũ ũngĩkorwo haha na ena karũgano kana kaũndũ areciria no anjĩre, kaũndũ atangĩhota kũrũgama haha tũrĩ hena andũ aingĩ amere, niĩ nĩ ngwĩheana ta thikũ 3 ngoka tũgaikarania nawe ũmwe kwa ũmwe, ũkanjĩra kaũndũ karĩa ũngĩenda njigue. Noguo nĩguo gwathire. Na thĩinĩ wa ũhoro ũcio rĩ,
nĩ ndacamanirie na andũ anini aigana ũna arĩa tũtwaranĩte nao karũgendo kũringana na ũrĩa story yao yahanaga. Mũndũ wa mbere ngũmwĩta tondũ ndikwenda gũtinda ngĩmũgweta rĩtwa rĩake, no rĩrĩa we mwenyewe arĩyaria nĩ arĩheana marĩtwa make. Ndĩmwĩte mwanake ũyũ rĩ okire tũgĩikarania, wona wamũrora rĩ ũkona Ngai ũrĩa hana rĩ, ndiũĩ kana nĩ rũkũngũ kwarĩ, arĩ na mbuku, augire mbuku kana rũkũngũ. Twakĩarangia ngĩkĩmũria nĩ atĩa, niĩ ndĩ mũtwarithia wa bodaboda, ngĩkĩona okorwo nĩ mũtwarithia wa bodaboda rĩ na gũtiurĩte kwĩna rũkũngũ, akĩnjĩra nĩ mũtwarithia wa bodaboda, okay, nĩ atĩa ũngĩ ũkwenda amenye? Akĩnjĩra niĩ rĩ ndĩ mũrutwo wa kũrĩa Kabarak University, imagine, ndĩ mũrutwo wa Kabarak University na njĩkaga kĩndũ gĩtagwo computer science and double mathematics. Kai niĩ ngĩmaka, ngĩkĩmũria rĩu nĩ atĩa na bodaboda, niĩ nĩ ndĩkĩtie coursework, nĩ ndĩkĩtie mathomo mothe no ndingĩhota gwĩka igerio ciothe tondũ ndĩna balance kũrĩa cukuru, ndingĩtĩkĩrio njĩke igerio ciothe itekĩte atĩa, itarĩhĩte balance. Na akĩnjĩra balance yarĩ ya mbia cigana, koguo ndĩratwarithia bodaboda. Bodaboda ĩno na ti yakwa, nĩ ũrĩa mũndũ oyaga ũkarĩhagwo kĩndũ hwaĩ-inĩ, arĩhagwo ngwĩciria ta 500 every day. Koguo ndĩratwarithia bodaboda nĩgetha ngerie gwetha mbeca, clear school fees, njeterere mwaka ũmwe rĩrĩa igerio icio cigakorwo cikĩ-off-wo nĩgetha ngeka. Niĩ rũgano rũu ngĩigua nĩ rwanenehera, hau ngĩtua na ngoro mwanake ũyũ no mũhaka tũmũteithie tondũ tũtingĩeterera mwaka mũgima atĩ nĩguo ageka exams. Koguo nĩ twagĩkire agĩ clear school fees, agĩthiĩ agĩka igerio, rĩu nĩ arĩkĩtie na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. O hau hagĩũka mwanake ngwĩta B. Mwanake ũyũ nake rĩ twacemania nake rĩ ũkamũrora, ũkamũthoma ũthiũ ũkona Ngai maitho make marĩ ona kũu, meciria make me kũraihu mũno, araikara ona ndarakena, ũkamenya ũyũ mũndũ either ena ka depression karamũcema, ena kaũndũ. Ngĩmũria rũgano rwaku rũhana atĩa, niĩ ndarĩkirie form 4, ndathomagĩra kũrĩa Kairi secondary na ndingĩheo certificate yakwa ya form 4 tondũ ndĩna balance ya school fees. Koguo rĩ ndarora mwanake ũcio ngĩona ũyũ nĩ mwanake rĩu arona mũtũrĩre wake nĩ ũkinyĩte mũico, nĩ arenda gũthiĩ na mbere na maica, ndarĩ na certificate, koguo arona ta gũtarĩ na mũtũrĩre na kũu mbere. Ngĩtua rĩu nake no mũhaka ndĩmũteithie. Ngĩthiĩ Kairi tũkĩaranĩria na principal na no thimũ ndamũhũrĩire, ngĩkĩmwĩra ABCD, ngĩcoka ngĩoya mbeca cigana ũna ngĩmũrĩhĩra, onokorwo ciarĩhirwo ciothe no nĩ twarĩhire ũndũ angĩheo certificate yake ya form 4, na ngwĩciria rĩu harĩa arĩ nĩ ekũhota gũkiria kĩrĩa gĩatigarire. Mwanake ũyũ twathire tũkĩmũtwara handũ akĩruta ũhoro wa gũthondeka glasses cia ndirica, rĩu nĩcio athondekaga, rĩu ici nĩ bundi ũngĩoya anake angĩ mathiĩ magathondeke matirica magĩkĩraga glasses na marĩhe, nĩ bundi mũnene, naguo rũu nĩ rũgano rwega mũno. O hau ngĩcũngana na mwanake ũngĩ ngwĩta C. Mwanake ũyũ nake rĩ akĩnjĩra onake nĩ wa bodaboda no dream yake nĩ gũthomera ũhoro wa thitima ĩrĩa ĩtagwo electrical installation kana electrical engineering. Nake ũcio tũkĩrana tũmwethere cukuru kũrĩa Uzuri kũrĩa Thĩka, thaa ici nĩ athomete mwaka mũgima, hakuhĩ rĩu kwambĩrĩria gũthiĩ internship nĩgetha acoke graduate. Na rĩu no rũgano rwega. No nĩ harĩ bado mwanake ũngĩ ndacemanirie nake wa kana tondũ mwĩrire ndoire anake ana kuma group ĩyo. Mwanake ũyũ nake twaragia akĩnjũra ũrĩa ekaga no athendi akĩmention atĩ nĩ arĩ kamwatũ ka njũkĩ kwao mũciĩ. Okay, ngĩthiĩ hau ngĩririkana nĩ ndĩ interest ya gũthomithia andũ ũhoro wa njũkĩ, ngĩmenya ũyũ nĩwe tũgũtwara tũthomithie atuĩke expert wa ũhoro ũcio wa njũkĩ. Mwanake ũcio tũkĩmuoya na foundation tũkĩmũtwara kũrĩa gwĩtagwo National Beekeeping Lenana. Mwanake ũcio arathomire mwaka mũgima na ara graduate, na by the way makĩgraduate ndonire marĩ anini mũno, marĩ anga 10 na kĩndũ from all over the country, kuma kona ciothe cia bũrũri, andũ anini mũno.
na nio mari group ya mbere ma graduated apiarists. Ucio nake thaa ici ena demand nene muno, ni ara impact community na njira nene muno, tondu andu aria othe makoretwo magithomithia njuki riu niwe mareta. Angi ona ti a Kiambu County, angi ni a Murang'a, angi ni a Nyeri, kwiria arathiite nginya kuria Samburu. Tutire na apiarists aingi muno thiini wa bururi uyu, koguo me in high demand. Ucio ni ena impact nene muno kuria ground. Acio ti andu ana hau ri foundation ino ri ni thomithitie o anake o andu angi riu ati anake no ni andu agima, athuri na atumia ana twitaga TOTs, nigetha nao mathii kuria matura-ini mathomithie acio angi. Ni tumathomithitie, tugathomithia andu angi ana, na aya ni young people, tukamathomithia uhoro wa urithia wa avocados, tondu ndarorire ngiona guku gwitu andu aingi muno mena miti ya avocados, no ona wamirora ukona miti io iraihite ikinyite oro kuu, na matire na ujuzi mwega wa kumenya uria magirirwo kurima avocados. Aya nao tukimatwara kuria Karo, Thika, tukimathomithia mathie riu ningi kuria community-ini mambiririe guthomithia andu uria mangirera avocados. O hau foundation ino ithomithitie anake na airitu 15 kuria gwitagwo IYF. IYF irugamiriire International Youth Fellowship, ni makoragwo na programs yao, no foundation ni ahotire kuma facilitate, kumaheaga fair riria riothe marathie, tagwo weekend academy, kama fair Saturday na Sunday mieri 3, nigetha mathii mageke courses tiganite. Amwe mekite photography, catering, uhoro wa urugi, uhoro wa dancing, uhoro wa njuiri, uhoro wa guthondeka ndwara, uhoro wa plumbing kana uhoro wa mai, uhoro wa thitima. Courses icio ciothe twina andu young, andu 15 tuthomithitie. By the way, mutikanoge tondu ndiratarire othe ndirona ni andu aria tu impactite kana andu aria tuhutitie miturire yao na njira ino kana iria ingi, na ina meaningful manner. Ndirona ni andu makirite 1000, koguo mutikanoge ngumutarira. Hau ni tuthomithitie andu 100, anake na atumia kuria gwitagwo JKUAT. Ngwiciria mwanaigua ringi ngiaria kaundu kau tondu kangenirie. Kuria JKUAT kana Jomo Kenyatta University tukimatwara, tukimathomithia wiki ngima uhoro wa ILO, International Labour Organization iyo ni packages ciao ciganona, packages ciuikaine thi yothe, magithi magithomithio uhoro wa biashara na kuria ideas cia biashara ciumaga. Riu ungimacerera kuria macinani ugukora maruta mawira mega muno tondu ni mathomirie uhoro wa biashara. Hau tugathomithia over 200 men and women, makiria ma atumia na athuri 200, tukamathomithia uhoro wa njuki, uria mangiiga miatu na marore njuki icio, uria mangigetha professionally, tugakorwo tumeteire expert nigetha merute uhoro wa njuki. So very soon ni mukuona uhoro wa gukorwo na uki muiganu, uki utari adulterated, uki uria mwega ni ukorwo wi muingi muno guku gwitu, tondu ni kaundu kega na niturikiaria uhoro wa njuki na importance ya njuki hindi ingi. O hau thaa ici turanyitanire na partners meho igutira gikiuga nia, no ni hari programs muiguite gitwo Jinue Growth Program. Iyo ni ya Kenya yothe na ni kiuikaine thi yothe, ni ikoragwo na international donors na partners, no ni ndirateithiririe ku recruit kana kumenyithia andu aitu na kumarehe hamwe andu makiria ya 600. Nikio ndakwira tuhutitie andu hakuhi more than 1000. Riu aria marathomithio thaa ici ni andu 600, andu young na ni atumia. Ino program ino ndiri na athuri, ni atumia 600 of them nio marathomithio uhoro wa biashara, nigetha riu wona mahituka ikiro icio ciothe macoke maheo mbeca. Na ni loan, ti kuheo ro uguo bure, ni loan, no ni loan iria ciiragwo ciina maciaro manini muno mundu angihota ku afford. Maheo mbeca icio makurie biashara ciao. Maundu maya mothe tureka tondu
nĩ tũrĩ ngoro ĩyo ya kũigua nĩ tũkwenda gũteithia andũ ma afford mũtũrĩre kana kĩrĩa gĩtagwo economic empowerment. Ũngĩtaranĩria andũ acio othe ndatara nĩ ũkuona nĩ makĩria ya andũ 1000, na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno tondũ ndakwĩra foundation ĩteithagio nĩ well wishers, no nginya ngaikaraga ngĩmeraga ũrĩa tũreka nĩgetha tũngĩkameta hĩndĩ ĩngĩ, tondũ no tũrĩikaraga tũkĩmetaga, mona nĩ tũraruta wĩra mwega magatũ support tũgathiĩ na mbere kũhotithia andũ. No rĩu ona kĩrĩa gĩgũtũmĩte nyende kũheana rũgano rũrũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ tondũ hena karũgano kangĩ kega mũno ingĩenda o mũndũ wothe aigue. Karũgano ka mwanake wĩtagwo Josephat. Josephat twambĩrĩirie gũtwarana nake mwaka wa 2013, ĩyo nĩ makĩria ya mĩaka 10. Hĩndĩ itoĩ ona kana nĩ ngatuĩka deputy kana nĩ ngaingĩra in politics na kũu rĩu twĩ gĩcagi 2013. Mwanake ũyũ wĩtagwo Josephat arĩkĩtie gĩthomo gĩake kĩa form 4 mwaka wa 2012, na mwaka ũcio wa 2012 rĩ, na nĩ ndarĩ na my daughter mũirĩtu wĩtagwo Irene, nake nĩguo ekire kĩgerio gĩake kĩa form 4. Irene rĩ akĩnyita C+, na nĩ tũĩ C+ hĩndĩ ĩyo ndĩgĩtagwo in the public universities, no nginya mũndũ akorwo ahĩtũkĩte wega makĩria hau, no C+ bado no ũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa university. Rĩu nĩ tondũ ndĩkĩrĩ member wa Mothers Union, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndahotaga kũ attend mĩcemanio ya Mothers Union, mahoya ma midweek every Thursday. Koguo ngĩigua na kũu thĩinĩ ũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, rĩu we mũirĩtu waku nĩ arahĩtũkire na aranyita C+, C+ nĩ ahĩtũkĩte no ti grade ĩrĩa ngiuga atĩ njega mũno, no nĩ ngũmũtwara university tondũ ndĩna ũhoti ũcio wa kũmũtwara. No ngoro yakwa ĩkĩnjũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ no ũkorwo gũkũ kwanyu nĩ kũrĩ na mwanake ũngĩ kana mũirĩtu ũhĩtũkĩte rĩngĩ ona wega makĩria gũkĩra mũirĩtu waku, no ndarĩ na chance ĩyo ya gũtwarwo university tondũ hihi aciari ake matingĩhota, no ũkorwo nĩ harĩ mũndũ ta ũcio. Ngĩigua ngoro yahinyĩrĩria atĩ wona ndathiĩ mahoya-inĩ njũrie atumia. So rĩrĩa ndathire mahoya-inĩ mũthenya ũcio wa Thursday, ngĩra atumia atĩrĩrĩ, mũirĩtu wakwa nĩ ararĩkirie form 4 na nĩ aranyitire C+, no nĩ ngwenda kũmũria atĩrĩrĩ, haha no ũkorwo wĩho na mũirĩtu waku kana mwanake waku nĩ ararĩkirie form 4 na arahĩtũka ũndũ angĩthiĩ university no ndũngĩhota kũmũtwara. Angĩkorwo hena mũndũ ta ũcio haha rĩ, no nyende ũnyone. Haya, twarĩkia mahoya rĩ, nĩ hakĩrĩ mũtumia wokire akĩnjĩra ũhoro wa mwanake wake ũrarĩ na C+. Ngĩkĩmwĩra wona wathiĩ ũmwĩre oke nĩngenda tuonane nake nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩteithania. Noguo gwathire. Ngĩkĩigua rũgano rwa Josephat na ngĩcoka ngĩ-assess ngĩona tondũ no aciari ndakĩũĩ na itũra, ngĩona it is true matingĩhota kũmũtwara university. So nĩ atĩa ndekire, ndarĩirie andũ angĩ ta aigana ũna tũkĩform ka group ka andũ ta 6, rĩu tũkĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa Josephat. Wona twambĩrĩria rĩ, tũkĩona nĩ wega twĩke kaharambĩ kũu gĩcagi, tũgĩgĩka kaharambĩ. Niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndacokete cukuru nĩguo ndekaga my masters degree, koguo ndingĩahotire gũthomithia Josephat rĩngĩ ũrĩa andũ mangĩhota gwĩciria nĩ ngĩakĩmũthomithia, ndingĩahotire tondũ nĩ ndarĩhaga school fees yakwa ya university, na no wakĩona mũirĩtu wakwa nake nĩ athiaga kũingĩra university. Koguo twekire kaharambĩ kau nĩ tuonire ta 200,000, na waciari hakĩrĩ kĩrĩa macangire kũu, gwĩciria Josephat nĩ arĩkiuga. Tũkĩona tũbeca twa kũmũingĩria tũkĩrĩha tamu cigana ũna. No gastory karĩa ingĩenda mũigue tondũ haha nĩ kaũndũ kega andũ mangĩthikĩrĩria rĩ, gastory karĩa ingĩenda mũigue nĩ atĩrĩrĩ, out of mbeca icio tuonire nĩ cia kũrĩha school fees, wambe ũmenye icio tuonire citingĩahotire kũmũthomithia university parallel program nginya arĩkie. Koguo tuoire tũbeca tũmwe tũkĩgũra tũtegwa tũnini, ona twagũraga ta 15,000 kamwe, tũkĩgũra tũtegwa twĩrĩ. Tũkĩra mamu wa Josephat, we wĩra ũrĩa twakũhe na contribution yaku thĩinĩ wa rũgano rũrũ ruothe, tũkwenda ũtũrorere tũtegwa tũtũ, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twakũhe. Wona gwakinya December rĩ, tũtegwa tũtũ tũkendia, tũkona school fees, tũgacoka o hau tũkoya tũbeca tũngĩ tũkagũra tũtegwa tũngĩ. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tuonire njega. Noguo nĩguo gwathire, tũkĩgũra tũtegwa, December ĩgĩkinya, rĩu Josephat nĩ aingĩrire university kũrĩa Kenyatta University,
tugika uguo maita maigana ona na tondu ndirenda kuheana rugano ruru ruothe ri no nyende gukiuga atiriri Josephat no ndatuire every week nindiri muheaga pocket money ndamuheaga ciringi 100 per day nicio ndamutaragira tondu aciari makiri oho na muciari ndangirekereria mwana wake cukuru no ari muheaga kindu no ngiuga just in case ndari na mbeca cia kuiga kuria university ndamuhe 100 shillings every day koguo o Monday ndamutumagira ciringi 700 ona koe handu hakinyire tukikiguithaniria nake tukiuga tuhe tunini ngimwongerera igikinya 1000 na tondu Josephat ari o haha hakuhi ni no nyende ndimu introduce nigetha mumumenye tondu nake ni arenda kuheana karugano gake nigetha muone haria akinyite because it is a success story. Josephat aheane karugano gake nigetha ka encourage andu aria angi na ciana iria ingi. This is Josephat Kipngui Gitau ni kwenda aheane karugano gake tondu ni kega muno ga guthikiriria kende mwegite giki nigetha na ona atanambiriria ndikimwire Josephat wona graduate mwaka wa 2017 graduate mwaka wa 2017 ndathire graduation no kuma hindi iyo ni hindi turacokire kuonana ria keri onake akinjire kuria araturite no na karugano very sweet. Karibu sana. Thank you. Njĩtagwo Kĩbugĩ wa Gĩtaũ. Karũgano gakwa nĩ karaihu na nĩ kega, nĩ karũgano ngenagĩrĩra. Twanjanirie na Madam Rosemary Kĩrĩka way back kũrĩa 2013 ndakoretwo ndarĩkia cukuru, na o ta ũrĩa mũndũ arĩkagia cukuru mũndũ aciari ake nĩ mamũtwaraga cukuru, na ndatwarĩtwo cukuru primary na secondary na ngĩrĩkia secondary, but after high school mũndũ ũrĩa ũgĩkaga mathabu maku ũkona ũrĩa mũtũrĩre waku ũgũikara. Nĩ twarĩ na mayanko wĩtagwo Uncle Saimo, ndathiaga tũkaruta wĩra kembucĩrĩ-inĩ na nduthi yake abundithĩtie gũtwarithia akaneyaga agakuaga nayo, gĩcoka akĩnyonia ngaingĩra gacako. Rĩu nĩ hakiri ciakwa cianjĩraga ngũingĩra sacco ĩyo save mbeca ngũre gatuthi gakwa na njake kanyũmba njoke hinganie na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. No na kũrĩ oro ũguo ndakĩrutaga wĩra na mĩena mĩingĩ. Rĩu niĩ njikarĩte o ũguo kũrĩa ngĩthiĩ na mbere na wĩra wakwa wa nduthi, ngĩthiaga harĩa ha baba mũnini kũruta kawĩra, ngĩcoka ndonete kawĩra kangĩ ndathiaga gũthomithia twana, ndarĩhagwo 4,500. Kwĩ mũthenya ũmwe wa Thursday mamu witũ nĩ mathiaga mahoya ma Mothers Union kanitha wa ACK. Mathiĩte mahoya-inĩ rĩ, Mrs Rosemary nĩ akorirwo ekũu mahoya-inĩ na akĩmahe karũgano gake akĩmera ena mũirĩtu ũrarĩkirie cukuru na nĩ aramũtwara university, no nĩ ararĩ meciria-inĩ make nĩ areciririe arauga atĩrĩrĩ, we no ũhoti wa gũtwara mũirĩtu wake university ĩrĩa angĩhota. Agĩcoka akĩyũria hena mũndũ rĩngĩ ena mwana ũhatũkĩte no form 4 nĩguo mũico wa gĩthomo gĩake, rĩngĩ nĩ kwaga ũhoti ũcio wa gũthiĩ na mbere. Akĩmera gĩkoko kĩũngano-inĩ kĩu kwĩna mũndũ wĩna mũndũ ta ũcio no oke amwĩre mamenye ũrĩa megũteithania. Na ũguo nĩguo gwagĩthire, agĩthiĩ. Niĩ mamu witũ ũyũ akĩnjĩra, niĩ nderwo rĩ, niĩ ndiĩtĩkirie mũno ndonire tarĩ o itherwo ũguo ngĩona no ũkorwo gũtarĩ ma. Ũguo niĩ ngĩra mamu witũ nĩ ngũmenya kana nĩ ngeka atĩa kana nĩ ngathiĩ. Gwakinya mamu witũ agĩtũra agĩtinda akĩndirikania wiki ĩyo yothe, amwĩra nĩ tũkũmenya gwakinya. Mũthenya ũcio wakinya akĩhũrĩra akinya nĩ okire, we wĩharĩrie nĩ ũgũka. Ngĩmwĩra ona ndakinya hau kanitha-inĩ rĩ, nĩ ngũmenya kana nĩ ngũingĩra. O ndakuhĩrĩria akĩhũrĩra rĩngĩ, ngĩmwĩra kĩreke nyingĩre thiĩ njigue. Ndathiĩ ngĩkora tũrĩ andũ atatũ. Andũ acio atatũ tũrũgano twitũ twathikĩrĩrio rĩ, gũkĩonekana gakwa nĩko karĩ ningĩ mũno. Ngĩrwo ngĩingĩre resort slip. Ngĩmwĩra resort slip ciakwa ndingĩhota kũgĩra ĩ, tondũ nĩ ngĩtigĩtie bithi itarĩkĩtie kũrĩa thukuru, no nĩ ngũmenya ũrĩa tũgwĩka atĩa tũkĩgarũra. Hau akĩnjĩra atĩrĩ, nengera details ciaku cia thukuru, na ngĩmũnengera details. Ndamũnengera details, hau nĩho athire ndiũrĩa kinya no nĩ agĩthire agĩthiĩ cinemenyaga nĩ gũthiĩ athire agĩcietha online maybe with the help ya mũndũ ũngĩ, agĩcietha na agĩcindehera, akĩnjĩra njethe thukuru. Rĩu wĩ mũndũ wa gũteithio gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ gwetha maũndũ manene na kũu ũguo. Ũguo niĩ hakiri ciakwa cianjĩrire atĩ niĩ tondũ ndĩcakora nĩ tũragio nĩ arimũ ngĩenda gũtuĩka kĩ, niĩ ndigagwenda gũtuĩka mwarimũ tondũ ndakĩroraga ngona atĩrĩrĩ,
wĩra ũrĩa ingĩhota kuona na ihenya hĩndĩ ĩyo warĩ wa mwarimũ, tondũ niĩ ndonaga ndirĩ mũndũ ũngĩ na kũu nja. Koguo hakiri ciakwa cianjĩrire atĩ college nĩyo njega nĩgetha ndikahinyĩrĩrie Mrs Kirika akĩndĩhĩra bithi. Koguo hakiri ciakwa cianjĩrire Kagumo Teachers. O ndĩcirĩtie Kagumo Teachers rĩ, ndamwĩra ũhoro wa Kagumo Teachers akĩnjĩra andũ a Kagumo Teachers rĩ tarorgirie nginya university. Anjĩra university rĩ, niĩ hakiri ciakwa ikĩnjĩra reke thiĩ MKU tondũ ndorangĩrĩ ndaigua MKU no gũkorwo kwĩna karaithi. Ngĩthiĩ MKU ngĩheo fee structure na ngĩrwo maũndũ marĩa batarĩte, ngĩũka ngĩ report back ngĩmwĩra maya nĩmo ndĩnamo. Agĩcoka twaikara kidogo akĩnjĩra atĩrĩrĩ thiĩ Kenyatta University, akĩndũma kwĩ mũrata wake. Ngĩthiĩ Kenyatta University ngĩnengerwo details ciothe na ngĩcoka ngĩcokia. Ndacokia rĩ akĩnjĩra kũu nĩkuo ngũthiĩ. Niĩ ona ndietĩkagia KU nĩkuo ngathiĩ tondũ rĩu ndakĩonire ndathiĩ niĩ hakiri ciakwa cianjĩrire ngũthiĩ the cheapest way. Ndathiĩ ũguo rĩu tũgĩtwo mũcemanio, akĩĩtana mũcemanio arata ake magĩũka mũciĩ. Rĩu hau nĩ kwanjia gwĩciria kĩrĩa aciari akwa menakĩo nĩgetha tũhote kũingĩra harĩa university. Kĩrĩa aciari akwa marĩ nakĩo hĩndĩ ĩyo rĩ no ng'ombe marĩ nayo ya iria, na ngiuge rĩu nĩ tayo yarĩ livelihood hĩndĩ ĩyo. Ũguo rĩu twerwo atĩ ng'ombe rĩu no yoneka rĩ, niĩ ndarĩ wa mbere kũrega. Niĩ ngiuga tũtingĩendia ng'ombe tondũ ng'ombe ĩno nĩyo ĩroretwo igũrũ mũciĩ. Gũikara tũkara kambica noguo no my father, baba akiuga ng'ombe ĩyo nĩyo ĩkwendio. Koguo rĩu akiuga nĩyo ng'ombe ĩkwendio na nĩwe ũkĩrĩ mwene mũciĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩekire. Gũtuĩka ng'ombe nĩyo ĩkwendio na ng'ombe ĩkĩendio. Ng'ombe yendio rĩ, rĩu nĩ tũkinyire mweri wa 8. Twakinya mweri wa 8-inĩ rĩ, rĩu mweri wa 7-inĩ university ĩrahingũrwo September. Mrs Rosemary nowe akiuga atĩ nĩ tondũ tũtirenda gũtĩria rĩ, no nginya twĩke maũndũ na ihenya nĩgetha tũ make sure niĩ ndaingĩra cukuru. O hau rĩ agĩbanga harambĩ. Abanga harambĩ rĩ, harambĩ agĩta arata ake no matuĩkire ageni a gĩtĩo, na ithuĩ tũkĩrwo twethe arĩa tũkũhota, na ithuĩ tũgĩta arĩa tũkũhota magĩtuĩka ageni a gĩtĩo. Tũkĩhold harambĩ o kũu Gakũi. Twahold harambĩ kũu Gakũi rĩ, tũkĩona arabu ciarĩ kĩndũ 270. Tweka mathabu nĩ tuonaga mbeca icio, nĩ tuona mbeca njega, no nĩ twekaga mathabu tũkona itingĩrĩkia gũthomithia. Ngĩthiĩ ngĩka shopping, tũgĩkĩrwo shopping kũu ũguo na ngĩthiĩ KU. Tũgĩthiĩ harĩa KU tondũ ndamenya nĩ gũteithio rĩ, niĩ hakiri ciakwa ndorio kana nĩ ngwenda laptop. Niĩ ndaigaga laptop ndikwenda, ndirona kĩndũ niĩ ndaigaga nĩ ngũthoma mabuku marĩa meho, no okorwo nĩ gũ print nĩ ngũthiĩ gũ printithia na kũu nĩ ngũthiĩ gũ printithia na kũu it looked way cheaper. Rĩu niĩ ndagĩthire ngĩrwo mahinda magĩkinya na ngĩingĩrio KU. Aingĩrio KU kũrĩa ũguo rĩ, ngĩũrio ndĩrĩrĩaga kĩ. Ndorio ndĩrĩrĩaga kĩ rĩ, rĩu nĩ gwĩka ithabu ngona nĩgetha itikae kũ dry out. Niĩ ngiuga niĩ ndĩrendaga ciringi 100 o mũthenya. Koguo niĩ ndatũmagĩrwo ciringi 700 o Monday. 700 rĩ nĩ gwĩbanga namo. Rĩu niĩ ndebangaga ngamenya rĩu no nginya ndĩgie tigiti, ngaimĩra KU ngoya ngari ngathiĩ Thĩka ngacemania na mamu witũ. Rĩu nĩ athondekeire tũgwacĩ, athondeka tũtũma ũguo, nĩ okire na kamũtu. Ngathiĩ ngakora apakĩirwo hau wega, njoheirwo wega, ngathiĩ na ngacoka thukuru. Hena hĩndĩ ĩmwe ndirikana twaumĩrire bara hĩndĩ ndainũkĩte mũciĩ njoheirwo indo icio ĩ, mũndũ akĩhetũka nginya akĩũria atĩ kandaigire wĩra na kũu ũguo. Nĩ mũrigo ũrĩa ndoheirwo ũrĩa warĩ mũnene hau ũguo bara. No hĩndĩ ĩyo mũndũ agĩthoma na andũ a maindagi no gũthiĩ. Niĩ ngĩthiĩ KU ngĩthoma, thomete ũguo rĩ, igana rĩrĩ ngĩona anga nĩ ndehinyire mũno, rĩtianjiganaga tondũ ndageria kũgayania breakfast, lunch na supper. Igana rĩgakorwo nĩ rĩnyihire mũno. Ngiuga reke hũrĩre Mrs Kirika rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo no menya rĩu tondũ nĩamenya nĩ gũgĩteithio ũrahũra rĩu na guoya. Niĩ ndamũhũrĩra ndarĩ na thĩna, niĩ nginya ngarigwo kũrathiĩ atĩa. Akĩnjũria rĩu ũkwenda atĩa, ũkwenda nguongerere ta cigana. Nani no ndĩrakĩigua tha ngona ndigwĩtia nyingĩ. Ngiuga magana-inĩ macio 7 rĩ, nyongererwo maigana 3. Niĩ ngĩongererwo 3. Rĩu ndatũmagĩrwo o Monday 100, o Monday 1000. Na itiagaga andiganĩirwo rita rĩmwe tu na acokire agĩtũma Tuesday rũcinĩ. Niĩ gũtirĩ na mũthenya ũmwe ndamũririkanirie. Koguo ndekaga mathabu ndĩkĩtie nĩguo ndona nĩ ma ndageragia tondũ mweri mũgima ndagĩcokaga hau na 4,000 hĩndĩ ĩyo na gũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ. Gĩthoma ũguo gĩkinya third year rĩ, mbeca iria twekĩte harambĩ nĩ ciathira. Rĩu ndorete fourth year. Rĩu nĩ ndeka mathabu makwa ngona haha rĩu nĩ nyingĩrĩte na ndingĩaga gũthiĩ na mbere na thukuru. Koguo nĩ ndathire ngĩmwĩra rĩu mbia nĩ ciathira ĩ, rĩu niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, niĩ meciria makwa nĩ ndeciragia ndigũtiga gũthiĩ na mbere na university, no ngũcenjia handũ ha gũkorwo full time thiage kĩndũ twetaga school based hĩndĩ ĩyo. Rĩu school based nĩ ngathiaga ngetha wĩra wa BOM wa gũthomithia. Twahinga cukuru ngathiĩ ngarĩha school fees ngathoma April, August na December.
amurethera story akije ni mama ni meciria mega coka akijira ni tugucoka twaranirie akijira ndiko tiga thukuru nguthio na mbere nayo full time ngijokia thukuru akindihira semester ya mwisho kijira nayo ndigucoka mucii guthi na mbere onayo agithii agietha funds kuri ethire na agicoka thukuru githii 2017 ngirikia during that course tukianjiriria hari uguo thukuru ni ahete objective akanjira ni ngienda graduate ri ukagia second class honors the campus the first year of course we gira first year you are young we secondary he urio heagwo turugano kero wathi kuri university ukoragwo na raha ukoragwo na ki so first year ndendete kuina I loved dancing the secondary uko ndaingira kuri uguo ri icio mwiragwo campus night and everything githie kuri uguo ni uraina uguo GPA ari mbere yokire 54 that was second class lower ndio hau ngiona riu ha atirathi wega ngiona ni ngori hari ya mwisho so from second year I really pulled up my socks mundu thiete campus niyo ikwambatia GPA is the hardest thing no kugoithia niyo the easiest thing so ngiruta GPA 54 ngiri graduate rari na second class honors na GPA 65 koguo ndaigua at least ni ngeretie graduate tuika graduation ndi hare campus ri na sister yakwa niguo secondary ndi third year sister yakwa kirikia thukuru arikia thukuru ni ngimwira atiriri we ndukamakiona arikia we mukahatuka kigerio wahatuka kigerio ri ni ngagutwara thukuru that is the promise kindu mundu othe thiaga university wina siblings tuga ndigwicira kwi mundu tamikaga promise iyo ukamira mundu wanyu tondu mundu akorwo agici ndarikia thukuru ngarikia nyonete wira nyonete mbeca na nguthomithie wewe thutha wakwa koguo ni akiri ciakwa no gucianjire ndarikia nyonete wira na thomithie sister yakwa na mnyari ucio ko kwira gwaku nake Ngai akarikiriria ndarikia sister yakwa ni arikitie ni karite mwaka mmoja ingicoka ngithie ndarikia ri ngietha wira ndari mwega na tumathabu ngi secondary koguo ndathire ngietha wira wa accounting to ndathia ngamwira good with numbers ngiheo wira office-ini ya accounting hoteli-ini imwe Nairobi ndaheo wira ucio ri ngianjia kurihwo ndaji kurihwo ri njikarite muno tondu akiguanaga na mwene wira ri yari tondu ni akirikitie thukuru ni ngithie ngioya karoni ka ngiri 75 tona karoni ka ngiri 75 ri ngithie ngitwara mwiritu witu thukuru akiingira oho tuikarite ku wira-ini wira ugithira tubesa turia ndasavite ndarikitie karoni na ngasave tubesa turia ndasavite ri tondu arikana ndabundithitio gutwarithia nduthi na riu tondu wira ni wathira ri ndainuka na mbeca iria ni hakiri ciakwa cianjiririe atia wethi ugure gatuthi uthie wira ni hindi ona ndiona kari undu munene ndiona ni thomete no kawira itonete no ni nguthi na mbere na gwetha koguo ni ndionaga wi undu munene ni ndarikirie thukuru ngithie ngietha kawira ngigura gatuthi riu niko ndirathi na koguo ni kira ndona ndiona gi kindu kinene no riu tuthe society ri yahanaga tari a failed story kana kindu kianjitio giga fail tondu mundu uyu athie athoma university arikia na ndoroka gukua nduthi na andu aria angi a kawaida koguo riu pressure ni ndianigetagia muno tondu ni ndamenyaga by the end of the day I'll be somewhere no riu muciari especially mamu witu ni story yo ndiamukenagia muno ni aiguaga burden imwe nene muno koguo ni atidakinyina kanjira wetha wira ona kaba wehere guku uthie ngiona wira kuria ndathomagira ngituika mwarimu kou gatuthi karia ngigatiga gikiruta wira oho ri semester ya mbere gikuhiriria semester ya mbere githira sister yakwa ni wocio semester ya keri yakinya ndire na mbia no hindi ndakorwo ndandikwo wira wa BOM na ndio ndari ho 15 akiri ciakwa ikinjira atia gatuthi kari ari onako kiria kare ha kinene ri kaba gukendia ngiendia gatuthi gakwa karia ndari nako gicoka ngietha mbia cia iguru ngiongerera ngimucokia semester ya keri o riu semester ya keri riu hindu to semester ya keri bado ndirio BOM mweri wena by then government ile yari ho mbere ni ikarage ki advertise agi mawira marimu ikarama ki advertise ku na ni kwari na system njega iria yari ya ku employ yani taru do employ ni graduate taru mwaka taru wa 2017 bige employ ro mbere ya mundu graduate 2015 maturity system ati mundu wathia wa sobeto na merit ko ni twamenya gore mundu arathi ko ni twakoretwo tugithii interview riu hindi no interview cia apply cia kiretwo ri interview imwe yari thukuru imwe yari watisete yari St Mary's Digio wege yari Kiarithaini riu cia St Mary's Digio na Kiarithaini enda mwarimu wa history kuringana na Kiarithaini no commission ni advertise geography history ri marwa makwa ndamaneana kuria ri makiregwo
tugithia St Mary's Tigio. St Mary's Tigio ndamenya ku hena mundu ari mbere yakwa, ndamenya no kuoyo na noguo tondu system yake ri fair no yo woyo. Tukiuma hau uguo St Mary's ri aria tuma no interview maki receive message ira igatia magathie interview nie ngiona ati ni marua makwa ni mararegetwo. Nie ngihura thimu kuria ndanete marua, by then ari girlfriend yakwa, right now ni my wife, ngimuhurira ngimwira we twara marua magithi makioywo, marua mathimoywo ri ngithi tukiroka interview. Oria system ya fair ni yo mbere yakwa nie ngicoka. That is how it happened. Ngithi nie ngioywo ndoywo haria ndoirwo ri riu nao ngioywo na ngiingira wina long holiday na gikorwo ni yakinya semester 1 i second year ni yarakinya, sister yakwa ni ara approach iyo August ni guda receive kaboom gakwa na niguo raingira semester ya mbere. Kaboom gakwa gikoya gikaria school fees kuria ngithi uguo riu tondu ndaingira system ini ri ngihota kumanuva my way out, ngithomithia sister yakwa akirikia ararikia. At the same time ndihare KU ri ndaingirite guo to politics, some leadership positions here and there, kugo ndamenyete some movement to or some maybe had gained some leadership skills. Oru de kore dacoka na ndiro ndeketie thukuru ri ndajitika organization getagwo Gakũyũ City Association. It's still there, no ikoragwo ho no riu ikoragwo under leadership ya a friend of mine wetagwo Patrick. I conceptualized the ideas, I moved it. No riu for the last 2 years no koretwo kimira ni undu wa logistics here and there through foundation hiyo ri ya nituhotete tugeka ndahotire guteithiriria anakeri. Mwanake omwe akoretwa arikitie high school akanyita B, anyitete B ri muciari wake ndahota kumutwara university. Riria keci ya nginyeire ri ni ngiona keci ino no tere yakwa mundu arikia ni hatukite na yari mundu guthie university. Riu ni na influence ira ndaginite na no Gakũyũ City Association ri ngipura andu hamwe, ndamapura hamwe ri tugicanga mbeca, twacanga mbeca cikigana cia gutwara mwanake uyu university akiingira JKUAT. Aingira JKUAT ri ni tondu ni njigirite ri HELB ndie kimenyete riu na uria kiwakabi tukimuteithiria nake akiona HELB arathoma na ararikia. Uka wake riu nake agite A- age A- ri yakinyire second year fithi ni yagire nake tukinyitana uria ndapurite andu hamwe, twanyitana tugithi tugipura resources hamwe, twapura resources hamwe nake tukimucokia thukuru agithi na mbere. Foundation oyo ya charity ona no ithiaga na mbere oguo kahora every year. Twarikia riu uguo ri nda graduate ri nda disappear otoria Madam Rosemary igire ni ndarikirie ngiona nie ndaheo icembe na ndaheo mugunda. Ngiona riu ndingicoka okuo thie ngaige nyoni kurima na kiria ngurima. Riu ni hakiri ciakwa cianjiririe atia we umira uthie wethe riria ugetha at least ugiuka kuri we ugoka na kindu ngimuone ni wathomithirie no kinginyie haha na ni ngicoka ngitindika ndiathire ngiteania kiria giothe wandeithirie ngiona nikio giki na niguo njikite. Kuri last week riu njikarite uguo ngiuga riu ni the right time ya kumuhurira. Ngioya thimu ngimuhurira, ndamuhurira ri ona ni arandirikana ona ndaramenya no ndirageria kumwira ni kiburi akanjuria kiburi riku ona kiburi wathomithirie uriku ucio ndararirikana. Karua kau kahakanite miaka 12 mithiru ndararirikana ona no ucio. Koguo ni kuonania ni mundu ni kindu ki ngoro-ini yake tenda wema nenda zako we ekire na agika wega na akirikania no horo ucio ti ati ni gutindirira hau ati agikaga ati kana akiuragia ciuria alifanya na akaenda. Ndiageria kumuririkania geria kumwira ni uyu ndaririkana riu ndahabire riu kumwanjia kiambiriria ngimwira uria magithiite mahoya thia akiuga mwiritu wake no arikitie thukuru kahena mundu ungienda guthoma uria njikeire harambi riu aracokire rarikona ai niwe ukoragwo ku. Ndiramwerethera karugano gakwa ndiramwira ni ona kindu kiria kinene ndirenda gwika ni guka gukuona ngwira ni thengio ngikwira rugano rwakwa ati ni wanjiriirie undu wanjiriirie miaka mingi mithiru na miaka yothe ni thirite no undu ni success ti ati undu wawikire ati no ngithii uguo na ni undu wi ngoro-ini yake uguo niguo ngienda kwira andu ti ati undu wanjiri tondu wakire hindi yo 2013 agika uguo ri ona ndigwicira he andu eciragie no akaingira siasa-ini ekaga ni undu wa wendi mwega ekaga ni undu wa gukorwo na ngoro iyo ya kuona ringi hena mundu maita maingi na tugaga atiriri tutiteithagia tondu twina cio
tuteithanagia nĩ gũkorwo tũramenya atĩrĩrĩ hena mũndũ bataire. We don't give because we have, we give because we know there is someone in need. Ugu I think iyo niyo yari ho by 2013. Rona Rosemary Kirika Foundation ĩgĩũka 1.5 years ago, ni hakiri-inĩ ciakwa ndĩraga atĩrĩrĩ kana rĩrĩa ndamĩonire ndĩrĩrithia atĩrĩrĩ foundation ĩno yanjĩtio tene no harĩa ĩtarahetwo rĩtwa kana ĩgakorwo formalized ĩgetwo Rose Kirika Foundation. The foundation was still there, it was still working. Koguo na ngĩrora foundation ĩno ya Rose Kirika niĩ ndoka rĩu twaria nake anjĩra ũhoro wa Rose Kirika Foundation ndĩramwĩrire I'm the first born kana nĩ mwana wa mbere wa Rose Kirika Foundation and it's a success story. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩũria as many sponsors as possible, as many people as possible. Social capital is very important. We pool our resources, our ideas together, we come and support Rose Kirika Foundation, and we give more success stories like mine and the other people who have been given. So thank you very much to Mrs. Rosemary Kirika and now Rose Kirika Foundation. Thank you very much.